Nĩ ndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana, mwathani agocwo. Merry Christmas, Merry Christmas. Nĩ kahinda gaitũ ga gũcokeria Ngai ngatho, ga kũmũtĩĩa na kũmũgoca nĩ ũndũ wa kĩrathimo gĩa Christmas mwaka ũyũ wa 2024. Christmas nĩ kinyire na ithuĩ twera Ngai, Ngai wĩ mwega, tha ciaku nĩ cia gũtũra nginya tene na tene. Tũkĩruta maũndũ ngũrani ngũrani marĩa Ngai ekĩire andũ hĩndĩ ya Christmas. Na nĩ koretwo tũkĩona atĩ Christmas nĩ kahinda ka good news, nĩ kahinda ga gũkena, ga gũ celebrate, ga gũkũngũiya. Ũguo o ũrĩa ũhana dada yaku kana ndugu yaku ndũrĩ na gĩtũmi gĩa kaga gũ celebrate. Ĩra Ngai nĩ thengiũ, nĩ akũhete mĩhũmũ ya muoyo. Ĩ nĩ ũĩ kĩheo kĩnene mũno kĩrĩa Ngai akũhete? Nĩ gũkorwo wĩ muoyo. We no wĩke ũndũ no arĩa matũtigĩte ona arĩa marĩ na indo gũtirĩ ũndũ mangĩhota gwĩka. No we my brother na my sister, Ngai nĩ akũhete kanya ga gwĩka ũndũ. Cokeria Ngai ngatho. Ũmũthĩ wĩ thĩ, rũciũ ũgakorwo igũrũ. Ũmũthĩ ndũrĩ, rũciũ nĩ ũgakorwo nakĩo. Ũguo cokeria Ngai ngatho, tondũ gũkorwo wĩ muoyo kĩu nĩkĩo kĩrĩgĩrĩro kĩnene mũno kĩrĩa kĩngĩkuonia atĩ maũndũ nĩ mekwagĩra. Ũguo gĩa na kahinda ga gũtĩa Ngai, ga kwĩra Ngai nĩ ga kwĩra Ngai nĩ thengiũ, ga kũmũgoca ona ga gũ celebrate mwĩ hamwe na andũ arĩa wendete. Na ndũgatĩke andũ for granted, ndũgatĩki mami wanyu, your brothers na your sisters for granted. Nĩ kũrĩ marawici narĩ korwo me hamwe nao. Ndũgatĩki baba wanyu for granted, celebrate hamwe na andũ arĩa Ngai akũhete. Mũthĩ ndĩrenda tuone atĩ Christmas nĩ tuonagia kahinda karĩa Ngai aririkanire arĩa mariganĩire. Ĩ Christmas nĩ tuonagia atĩ Ngai nĩ aririkanire arĩa mariganĩire. Ko no ũririkane ũrĩa tũrathomire mũthenya wa ira, nĩ tũrathomire ũhoro wa itũũra rĩetagwo Bethlehemu. Mũrĩinĩ wa gatandatũ wa Mathayo igĩrĩ maandĩko marauga atĩrĩrĩ, nawe Bethlehemu kũu bũrũri wa Juda, tiwe ũrĩa mũnini mũno wa athani a Juda, tondũ thĩinĩ waku nĩ gũkoima ũrĩa ũgaathanaga, ũrĩa ũgatuĩka mũrĩithi wa andũ akwa Isiraeli. Ũcio nĩ mũnabii Mika waririe ciugo icio. Akĩratha akiuga, nĩ ndĩrona gatũũra kanini, gatũũra kariganĩire. Nĩ ndĩrona gatũũra gatarĩ igweta, nĩ ndĩrona gatũũra gatekĩrĩirwo, nĩ ndĩrona gatũũra gatarĩ gatũgĩrie, gatũũra kanini, itũũra rĩa Bethlehem. No maandĩko makauga atĩ wewe Bethlehemu Juda, onokorwo nĩ wonekanaga wĩ gatũũra kanini, onokorwo nĩ wonekanaga ta ũtarĩ gĩtĩo, onokorwo ndwĩkĩrĩirwo, kuma thĩinĩ waku Bethlehemu Juda nĩ gũkaima mũtongoria, nĩ gũkaima mũthamaki wa andũ akwa Isiraeli. Na nĩkĩo my brother na my sister, mũthenya wa ũmũthĩ twera Ngai nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kĩheo gĩa Christmas. Nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa ũhotani ũrĩa tũhete na thigũkũ ya Christmas. Onokorwo twahota kwĩhũthia tuone ta tũrĩ anini, onakorwo tuona ta tũtarĩ na maũndũ manene, tuone ta tũtarĩ na ũgĩ mũingĩ, Ngai nĩ aririkanire andũ arĩa mariganĩire hĩndĩ ya Christmas. Christmas nĩ tũririkanagia atĩ to kahinda ka andũ arĩa marĩ indo, andũ arĩa matĩĩkĩte, kana andũ arĩa marĩ igweta, ona arĩa mariganĩire ta gatũũra getagwo Bethlehemu, andũ magekĩrĩra matũũra manene ta Jerusalem, andũ magekĩrĩra matũũra manene ta Tiberias, rĩngĩ rĩetagwo Kaisarea, ĩna matũũra manene marĩa marĩ kuo hĩndĩ ĩyo. Ngai nĩ aririkanire gatũũra gatagwetagwo mũno getagwo Bethlehem. Ona rĩrĩa Herode arageria kũrora, aroria akauma kũ, gũtiamenyekanaga, merire akauma Bethlehemu. My brother na my sister, Christmas ĩtũririkanagia atĩ Ngai ndatĩagĩra andũ maũthĩ, na arĩa monekanaga marĩ anini mũno nĩ amambararagia na akamahe gaturwa konene, akamahe gaturwa ga gĩtĩo, magatuĩka a kũriganĩra. Arĩa matarĩ kĩene Ngai akamoya na akamahe kĩene, tondũ Ngai witũ nĩ Ngai ũrutaga thĩni kuma rũkũngũ-inĩ rwa thĩ na agatũma maikaranie na nene. Ũguo ndũkehũthie, nĩ harĩ ũndũ Ngai areka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ona angĩkorwo maũndũ matinathiĩ ũrĩa ũreciragia kana maũndũ matihana ũrĩa ũreciragia, nĩ kũrĩ Ngai ũgarũraga maũndũ, akaririkanaga Bethlehemu gatũra kanini na kariganĩire, na agatuĩka Ngai wa gũkaheithia gĩtĩo, agakambararia, na thĩinĩ wako gũkoima mũhonokia, thĩinĩ wako mũthamaki wa athamaki na mwathani wa athani agaciarĩrwo kuo. Christmas, Ngai nĩ aririkanaga arĩa ahũthũ, Ngai nĩ aririkanaga arĩa nini, Ngai nĩ aririkanaga arĩa matarĩ hinya. Nĩ Christmas ya arĩa monekanaga. Ta mariganĩire. Nĩ ũroneka ta ũriganĩire. Nĩwonaga Ngai ta arĩkirie nawe kana ta ahingire bairo ciaku. Christmas, ũrĩa waririkanire Bethlehemu nĩ egũkũririkana. Ngai akũrathime, reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Waririkanire Bethlehemu hĩndĩ ya Christmas. Na ona angĩkorwo nĩ kwarĩ matũra manene ũngĩaciarĩirwo, ũgĩciarĩrwo Bethlehemu. Nĩ ũratũririkania atĩ hĩndĩ ĩno ya Christmas nĩ ũririkanaga arĩa mariganĩire. My brother na my sister maya kuona ta mariganĩire. Marora maũndũ marĩa mahĩtũkĩire mwaka ũcio kana maũndũ marĩa maragerera mũthenya wa ũmũthĩ. Marora ũrĩa maũndũ mao maikarĩte. Mũririkani wa Bethlehemu maririkane, ũmatuge no meke wega. Na ndamarathima na ndamaneana kũrĩ we thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Merry Christmas. Gaka nĩ kahinda ga thigũkũ ya Christmas ga gũkũngũiya gũkena na gũcerehekea tũrĩ mbere ya Ngai. Ngai akũrathime na gwĩke wega wĩ kĩrathimo. Nĩ ndacokia ngatho na ndakena mũno ũndũ waku kũnyitana hamwe na niĩ. Ngai ũrĩa wĩkaga andũ ake wega arogwĩka wega na asanti sana nĩ ũndũ wa time yaku. Thengiũ mũno. Ngai akũrathime. Athimwo.